Mwena wa Chokaa barabara-inĩ ya Kangundo gĩcigo mbunge gĩa Kasarani kaunti ya Nairobi tũracemania na ahũri biacara a mĩarĩro arĩa makoretwo makĩenderia haha kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩahobanĩirie bũrũri. Haha nĩho makoretwo makĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya ona gũtuĩka rĩu maihũirwo nĩ hahũ kumana na mĩkana ĩrĩa manjĩtie kwamũkĩra ya kũrutũrũrwo handũ-inĩ haha nĩ ene nyũmba iria irĩ barabara-inĩ ĩno. Tũkoretwo tũkiumĩra gũkũ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa tũgereire, tũgoka nĩgetha tuone kana tũgũkĩona kĩndũ. No andũ arĩa maigĩte matuka gũkũ matiratwenda barabara, no tũkarigwo tũgũthiĩ kũ? Tumĩrĩte haha nĩ thĩna, gũtirĩ mũndũ wĩna ũndũ ũngĩ. Gabeca karĩa wĩnako kona wĩigĩre thoko ũhote gwĩteithia na ũteithie mwana waku. No rĩu mũndũ ũngĩ akaima na kuu akakuonia hau ndũbatiĩ gũikara atĩ tondũ nĩ nduka-inĩ yake. Ndio wameanza wengine ya nyuma hapa wenye wako na manyumba wameanza kusema hawataki kuona watu mbele. Sasa tunajiuliza tunaenda wapi kuuza? Endia aya maugĩte mwena ũyũ wa Chokaa gũtikoragwo na thoko ĩngĩ ĩrĩa mangĩenderia indo ciao, na ũguo handũ-inĩ haha nĩho macagũrire hega kwendagĩria kuma rĩrĩa aingĩ ao morirwo nĩ mawĩra kumana na COVID-19. Njagwo Wangui nyendagĩria haha na ndambĩrĩirie corona yambĩrĩria nĩ ũndũ kũrĩa tũrutaga wĩra nĩ twarũgamirio. Rĩu ngĩona njũke haha bara tondũ gũkũ gũtirĩ thoko ĩngĩ no Rwai, tukiuga twendagĩrie haha, ona ndendagĩria handũ hangĩ na hau rũgongo ngĩingatwo ngerwo ndĩrahinga wĩra wene. Rĩu ngĩikũrũkana haha ciaca cirambĩrĩria atĩ tume biũ. Rĩu ithuĩ tũrarigwo tũkuma tũthiĩ kũ? Ona akorwo economy nĩ ĩrahingũrirwo rĩ, ndĩngĩcoka once. Wakabeba stand yangu, sikuambiwa lesson ya kubeba stand yangu, sikuambiwa lesson ya kubeba kitunguu yangu. Ene nyũmba ici iria cirĩ barabara-inĩ matarĩirie gĩtũmi gĩa kwenda mehere nĩ kumana na ũrĩa makoretwo makĩhingĩrĩria biacara ciao, ũndũ ũrĩa endia aya makararĩtie kuona o nĩma matigagĩria handũ hanene nginya ha kũgererwo nĩ ngari. Shida kuu ni ile tuko nayo, atuondoe watu wa kuuza matunda kwa barabara au mboga. Shida kubwa ile tuko nayo, watu wanakuja wanaweka chini siku ya kwanza, wiki ya kwanza, ikienda siku ya pili wamechenga kibanda. Sasa hiyo kibanda unasikia anasema imechukuliwa posti, ni kibanda imeleta shade ya kwamba hata ule mtu analipa rent pande hii watu hawezi access waingie kwa hiyo plot waende kununua. Arame na matukana uko vitu kana arame na plot ri marenda twehere haha tondu marego matina gwa kwenderia. Na riu ngira haha itu ri ino nĩ njĩra ya ngari ya kuingira kuria ko ntutigetie njĩra ya ngari ya kuingira kuria. Haya maũndũ marĩa tũrĩthika twĩke nĩ tũreka riu tukarigwo atĩrĩrĩ marenda tũthiĩ kũ? Rĩu kĩrĩro kĩao nĩ atongoria ao kũingĩrĩra kuona gũtirĩ na kũndũ kũngĩ mangĩthiĩ kũrutĩra biacara ĩno mwena ũyũ. Kuma corona yoka rĩ nĩ ngoretwo ngĩteithĩka tondũ ciana ciakwa nĩ ikoretwo ikĩrĩa, niĩ nĩ ngoretwo ngĩrĩa na nyũmba gwakwa rĩu nĩ kwega. Koguo gũkũ kũngĩeherio rĩu ndikana nĩ kũiya tũngĩambĩrĩria kũiya kana ithuĩ tũrĩa tũngĩambĩrĩria mawĩra marĩkũ rĩngĩ mangĩ moru. This is the most strategic location for a soko ya hii area. Tũngĩhoya haha tuonio kana no hekerwo thoko. Ona akorwo kanjũ nĩ marĩũkaga Moke matũteithie tondũ tũngĩeherio haha tũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.